uretwo guku ni Sir James na mundu gwitwo Regina ndirenda matuingiririe mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka na chairman na mheshimiwa Waitito na Judy Jomo aria angi othe wapi duru ya Sir James Asante sana. Tunaenda kumwalika His Excellency Kalonzo. Haya. Tondu riu twi mucii na baba yao ni wewe mucii guothe guku guothe ni gwaku. We niwe worire ugitutiga na no tukwendete na mwina Judy Jomo haha nake Judy Jomo nake niwe wi mucii muno ndugitwitire baba yao. Haya ndondo mbele mwega. Yani hii sisi ya baba yao. Uria kwega. Ni mwaka nione Sir James. Ni mwaka nione Regina. Uhuru ni mwaka happy birthday. Talaka itweke uwe. Tumwere na mwago mwenene tumwere happy birthday your excellency. Happy birthday Uhuru. Happy birthday Uhuru. Thank you muno ne kuimberia muthenya wa mothe uga ku wish Uhuru birthday yake tondu tumwendete ka muti mwendete inyui ni mumwendete muno uria ni mwendete riu tondu ni aratuona haria turi ri ni ukwenda tumwire ni sorry ni kurega kumuthikiriria tumwire ni sorry ni tumwire ni sorry Uhuru ni sorry Uhuru ni tugacokera ni tugacokera ni twekunyete haha ni tugacokera ringi tamwira ina ihenya mwanĩrĩire tutigacokera ĩndĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete tũtingĩenda kũgera gacĩra kau rĩngĩ no mwene tũgere rĩu twĩna atongoria aingĩ mũno mokĩte gũtũcerera na nĩngwenda kũma-introduce nĩgetha nao moke mone kũrĩa tũikaraga na ma-support Regina na ma-support Sir James nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mekĩte atĩa mararuta nĩguo andũ aitũ na rĩu tondũ ndikwenda kũmeta marĩtwa-rĩ baba yao ambe harie kana yambe introduce andũ haya kamũira njĩtĩte baba yao rĩ twĩna ũrĩa warũgamĩte gĩtĩ gĩa Senate gũkũ wĩtagwo Mara nĩ mũkwenda mũgeithie haya Senator Mara Wega muno Jude Sir James na Regina na Sir James mukuhĩrĩria hamwe na Regina tondu hau noho mũrĩnengererwo itu. Asante sana na nĩ twakũwish success both of you. Patia Sir James na andũ a Ndumberi na Kiambu handũ gwakinya mũrĩega na tondũ twĩna atongoria aingĩ mũno twĩna His Excellency na twĩna Waitito former governor witũ
Na tuena nani? Ati nani? Ati nani? Ndovu ni igua na neko kona kahinda ga gwika atia kugo maundu meretu ni undu wa maundu maria marathie na mbere turoigire kirima tigeke atia mahutia kirima kuvanderaba mwendera igua atiriri mara momorire kirima gia kiria giakitwo ni mundu kirima original kiha tuga maundu mereri gwĩtĩkanĩte nĩ maiyĩte kĩharo gitũ nĩ tiguo kĩharo gĩtirĩ ũhoro wona athuri aya maikarĩra gĩtĩ thutha wa mũthenya ũmwe kĩharo gĩgakorwo gĩcoke no nĩ marathũkia gĩthomo gĩa kũhĩtũka kahinda gaka nĩ kĩahĩtũ mũndũ mũrwaru arabũrũrio thibitarĩ ekaga atĩa akari naĩ githĩ tiguo nĩ tũgũkĩaria na athuri aya nĩguo tũhote gũthondeka bũrũri ũkinye harĩa twagĩrĩirwo gũkinya nĩ mũgũtwĩthikĩrĩria nĩ mũgũtũrũmĩrĩra nĩ mũgũkararia rĩngĩ gũtikanakanie na mũthaitha andũ aitũ ndĩmwĩnyihĩirie mũno asante sana etagwo Mara nĩ mũkĩrĩra arĩ gũkũgĩcaria gĩtĩ gĩa seneta nĩngũka twarie na inyuĩ. Haya, asante sana. Kabla nitete baba yao ni kwenda heshimiwa wale tuna all the members and former members waheshimiwa wale wako hapa kutayarisha kibeti yenu ili tuweze kusupport wale ambao Sir James mkaribia hapa. Sir James na Regina wakaribia hapa kuhudhuria haliga munengero indo cia nyine atongoria. So nataka tupatie Regina nafasi hapa na Sir James. Haya, dama ita baba yao hapa. Haya. Adu waitwa Thayo. Thayo rege. Watajua hawatu? Watajua hawatu? Kaya mbona azimenenda mawake hapa super na wax. Baba yao, karibu sana. Karibu. Ado ito mulega. Mulega rege. Tuenda tuciarara-ine. Mwathani agocwo. Okay. Reke ndo mweke ndo kemwe. Mũraririkana tũgethera Ruto gĩtĩma Ngai tũkĩmwethera gĩtĩma hau magĩtũhe makĩhenia nake nĩguo makĩhenia kinya andũ a boda nĩguo makĩhenia mama mboga nĩguo makĩhenia kinya andũ a kanitha mapasta na mabishopu nĩguo makĩhenia kinya arimũ nĩguo no rekei ndĩmwĩre tũtigũkua ngoro 2027 thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho nĩ ĩno ĩ haha ĩno nĩyo thirikari rekei ndĩmwĩre Dr. Steven Kalonzo Musyoka araturara kura bilioni 3 na kuria nĩguo uyu ndio nake araturara kura kwĩ bilioni 2 natarakwithadia gĩthii gĩothe na mathai yothe twĩ hamwe nĩguo gĩtĩ tũkoya rũcinĩ tene na twĩna ciamania na mũthikĩrĩrie wega ndĩmwĩre inyuothe gũtirĩ mũndũ woine na ciama nditani hĩndĩ ĩrĩa mũnyite njera Naivasha nĩ nĩtwarĩ nake Naivasha nĩguo maina hĩndĩ ĩrĩa aumire njera nĩ nĩtwarĩ nake nĩguo rita rĩu na thirikari tũroya nĩ mũraigua na gũtirĩ mũndũ wa kuuga atĩ kĩ kana kĩ nĩguo atĩ mũndũ wa kuuga atĩ kakwĩ mbeca atĩ ũhoro wa anake gũtirĩ kũndũ gũtarĩ anake nĩguo kabira ciothe itikoragwo na anake nĩ twanyitana no rĩu Maina Njenga nĩ mũtongoria thirikari nĩgetha kinya ona no atuĩke minista nĩguo rĩu nĩ thirikari tũretha gũtirĩ gĩtĩ atangĩikarĩra nĩguo hĩndĩ ĩno maratathi ta arũme arĩa angĩ na ĩti mũkenya ta arũme arĩa angĩ ũhoro wa Maina kũhũrwo ndakahũrwo rĩngĩ noguo nĩ tũraregire nĩguo twĩna maseneta haha wone seneta wa kũrĩa Makueni etagwo Maanzo Geithĩnie Justin Mũturi Naitwa Daniel kutoka Maanzo. Mimi ni wakili wa chama na pia ni wakili wa baba yao. Nimefurahi sana kuona mnapenda chama. Ile kazi tumefanya na Kime Muigai
Atarere. Seneta ntumurira wone manzo seneta wakiri. Asante. Leo tuende seneta ongeweta kwa Wambua. Au mtu kuria Kitui. Tumkaribishe seneta Wambua. Ndoito Murega. Murega rege. Ikibaba sana wapi nduru ya ndovu. Ikibaba sana wapi nduru ya Kalonzo Musyoka. Ikibaba sana wapi nduru ya Eugene Wamalwa. Ikibaba sana wapi nduru ya baba yao. Sasa mimi nataka kusema kitu moja tu. Ruto amedanganya sisi. Ruto amebeba sisi wana. Nataka tumwambie yote yawezekana bila Ruto. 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 Asante sana, Mungu awabariki. Haya sasa tumkaribishe Eugene Wamalwa asalimiane dakika moja. Tumkaribishe tafadhali Mheshimiwa Eugene. Watu Beri Murega. Hebu tusalimiane hewani. Kwanza niseme pongezi kwa Regina na Sir James. Wapi makofi yao? Na pia ni washukuru watu wa Ndumberi, watu wa Kiambu County. Mimi leo nimealikwa nikiambiwa Sir James na Regina wana sherehe kubwa hapa, mnawasherekea, mnawapenda. Nikaambiwa pia muko na birthday ya Uhuru, kijana wenu kutoka Kiambu County, mnampenda. Hebu nione wale wanapokea salamu za Uhuru Kenyatta. Mimi nimetoka kule Western asubuhi. Na kule Western tuna mlima unaitwa mlima Elgon. Na wameniambia tumesikia watu wa mlima walisema bora msiguze nini? Bora msiguze nini? Lakini kuna watu wa jeuri walisema wataguza mlima mpende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mpende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHIF itaenda mwende SHA mlipe pesa mpende msipende. Tunasema shetani afanye nini? Tuko pamoja. Mwisho nataka niwaambie kuna wale ambao walisema eti wataonyesha Uhuru Muigai dust. Wao tena sasa wanasema wataonyesha Gachagua dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyeshwa dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante Tuko mheshimiwa. pamoja, Zakayo aende asiende. Asante mheshimiwa. Zakayo ashuke asishuke. Mikono mnasema Zakayo ashuke. Asante sana. Haya, asante sana. Atarere. Nemo kereba ke hamwe. Kereba ke hamwe. Ndeguo. Leo ndio tukaribishe Wangoko. Nyumba itu tuli haha na bateri da witu Maina Njenga na nĩ mũĩ ithuĩ tũtiumanaga ikinya na tũugĩte tũkoiga nyũmba yene ndĩcuragio kĩ, nyũmba yene ndĩcuragio kĩ. Ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa Regina, no nĩ tũgũcoka tũmwanĩrĩre. No mũhaka ithuothe twathire mũcemanio keno tũgĩta arũme 20,000 tũkerwo tũrĩ mũngĩki. Niĩ ngĩtwo ũguo njoigire atĩrĩrĩ, waruma na kerĩ ũkarorwo no. Thank you Wangoko. Asante. Asante Wangoko. Tũroigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩa hana kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper. Na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩ na kĩama gitũ, tũrĩ na Maina na inyuĩ inyuothe.
Ndamuthaitha tunyitane nitukumwita mucemanio mukuru wa Nyagathanga ithuothe tucemanie tuhoe na tuonanie mwerekeo mutigwo na thayo wa Ngai na waleta kwa mheshimiwa naguo tigai kumweta ciama ndio ni mheshimiwa turona thirikari akorwo bendera naguo mheshimiwa Maina Njenga Ngai wa Kirinyaga ndimwenete atongoria ya kuma Kalonzo Musyoka na Wamalwa na aria angĩ othe na baba yao tukite haha nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Sir James nĩguo na tukite nĩ ũndũ wa rwĩmbo kana tiguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ twĩ ciana cia mau twĩ ciana cia kĩ mundu wothe mwana wa mau agĩrĩire gũkorwo ha ona ikamba rĩ nĩ ciana citũ nĩ makazini maitũ Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ ona arĩa akũrĩa Luhya rĩ nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo Maina nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo kĩ rĩu njamba ici ciothe rĩ tũnyitane tũthiĩ twĩ ha we nĩ ũĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ maratũtũrĩtie magoti-inĩ na rĩu nĩ mũramenya nĩo me igoti-inĩ thaa ici tũranyita mũndũ witũ tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ macira manyu mathire nĩ tiguo Gĩkũyũ Embu na Meru rĩ nĩ kĩndũ kĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ noga kĩrĩma kĩhutĩtio mũndũ ũrauga kĩrĩma ti kĩhutio guoko igũrũ kĩrĩma gĩtihutĩtio handũ kana tiguo no gũthiũrũrũka tũrathiũrũrũka kĩama na maũndũ mothe meca aya me haha nĩo kĩrĩma nĩo kĩ nĩa marauga haha nĩo kĩrĩma nĩo kĩrĩma niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Sir James maũndũ maku nĩ mega na kũrĩa guothe mumire Ngai amũrathime ndamwĩke we nĩgetha tũnyitane na andũ aya othe tũthiĩ na mbere mũtiramenya ikamba nĩ makazini maitũ nĩ tiguo na nĩkĩo Kalonzo Musyoka okire na rwĩmbo nĩ ũtangĩina wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mwĩkĩte na nĩ tũgũkorwo na movement ya gũthiĩ na mbere kuma rĩu gũthiĩ na mbere gũthiĩ mbere wanyita tondũ caitani imwe iria iratũthumbũra barabara nĩ iharaganĩte rĩu tuge mbere nĩ mbere kana tiguo na tondũ hatirĩ mathaa maingĩ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũcemanio wa mbere nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ ya gũcemania na kwaranĩria na gwĩka maũndũ kana tiguo ithe tiguo wega Ngai amwĩke wega na mũtongorie na mũrathime nĩu tũrute mbeca na igana mena mbeca cia Sir James yes twĩharĩirie mũno nĩgetha rĩu tũrute mbeca gũtirĩ mheshimiwa kuma haha igũrũ atarehete kĩndũ no rĩu githĩ ndũgũkĩamba gũtwĩtĩra mũnene macoke matũne kĩndũ tũkaribishe mheshimiwa Kalonzo Musyoka na nĩwe candidate wa kĩama gĩkĩ thai Thank you. Moriega. Mwaseo. Kumbe mnajua hata hiyo. Basi kwa Sir James na Regina pongezi. Tumedance, tumejifurahisha, tunamsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo wote ambao wamepata nafasi alisi ya hia kwanza kabisa lazima tuwakabidhi zawadi. Si ni kweli? Yes. Hawa jamaa wote I think baba yao watatu ama ni Ben
Beni ndio tatuonyesha vile tutamkabidhi zawadi, lakini kwa kifupi ni furaha tele huku tukisema happy birthday kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanamtarajia arudi nyumbani mapema? Wengine walikuwa na porojo, simulisikia hizo? Yeye ako nguvu zaidi, ameonekana upande wa Cote d'Ivoire na bado yuko njiani. Kwa hiyo wenye porojo wao penyewe washindwe. Sema shetani ashindwe. Ya pili ni kwamba Kenya hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii mzazi, hata wale ambao wana watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi, pesa hawana, na walisema ataweka pesa mfukoni, wameziweka. Walisema ataleta mama mboga amepona. Wamesema bodaboda, wamepata bodaboda, wanaleta ushuru, na kwa hivyo wao lazima washuke. Si walishukishwa na vijana Gen Z? Wangapi wanasema Gen Z walifanya mambo mazuri kabisa kuonyesha njia nayo. Ya pili ati wanasema wageuze katiba, waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Na kwa hivyo tunasema asante kwa mapokezi yenu. Tunasema asante sana wana Royal Media, naona wamefanya kazi nzuri hapa kwa Media Max. Tuwaseme Media Max tuwapigie makofi. Na kwa hivyo tutoke hapa na furaha tele, tukijua Kenya ni yetu na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko Southern, Eastern, Western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndio symbol ya